Haya, rushini rwega muroreri wa Muthingi TV na ni muhoko wakwa ati ni urairie thayo na gitio kinene riu gekunyita ugeni tabarira-ini itu ya muthenya wa umuthi guku ni kwa Muthingi TV na riu ni twakirikia gukiambika hema itu rushini ruru agatho cia mwanya ni gukorwo ati ni wakorwo kigarura kana ukigagurana hamwe na ithu rushini ruru ari rushini rwa tariki umuthi akiri tariki cigana 13 naguo mweri wa gatatu mwaka wa 2024. Good morning to you na hatakirere uganjire ho itekera tukoro tukeranirie nawe na makiria tabarira-ini itu ya muthenya wa umuthi tugithi na mbere na kugagurana hamwe nawe rushini ruru kiugo kiria gigututongoria muthenya wa umuthi ari guta mutugo witu ni kiugo kiria gigukorwo gikiubite Efeso 1 ari kamuhari gacigana kana ni Efeso 1 kamuhari ka 1 na 2 korwo mundu gwitwo producer wakwa ne gutigirira ati undu ucio no akinyerana umuthi twarari horo wi kiugo kiria ki ibuku-ini ria Efeso 1 kamuhari ka 2 na 3 gakiuga atia we Ngai kana wegana thayo wa Ngai ithe witu o na mwathani witu Jesu Kristo irogia hamwe na nyui Ngai owe ithe wa mwathani witu Kristo Jesu arogocwo ni undu wa gukorwo twi thiini wa Kristo na aturathimite na irathimo ciake cia kiroho iria kana iria uturo ile uturo-ini wa iguru. Koguo ni ciugo cia mundu kana ciugo cikimite ibuku-ini ria Ephesians chapter 1 verse 2 and 3. Na rushini ruru ni ngwenda nyumiririe mwiroreri bitu na makiria gaikwira ati mahinda mothe ni wega kana niho tugaga ati ni wega ake kana ithuo the gwikara tugicokagiria Ngai ngatho na ningi tukauga ati wega na thayo wa Ngai ithe witu mwathani Jesu Kristo irogia hamwe nanyu. Koguo nawe rushini ruru na makiria ona utanaimagara ni kiugo ngukorwo ngicokera na makiria tutanakorwo tugitiriha tabarira itu ya muthenya wa umuthi ya Igaguriro ati wega na thayo wa Ngai ithe witu ona mwathani Jesu Kristo iroge hamwe nanyu Ngai owe ithe wa mwathani witu Jesu Kristo agirogocwo undu wa gukorwo twi thiini wa Kristo ni aturathimite na irathimo ciothe cia kiroho na iria iri cia utori-ini wa iguru. Koguo gutwo kana yukorwo gitutongoria muthenya wa umuthi na riu hatakiri nganja ho Ngai kunyita ugeni ririkana no korokania na ni kuri mwena wa Facebook ni @Muthingi TV, mwena wa YouTube ni @Muthingi TV. Nitwahura kana nitwahura shafi tabarira itu ya muthenya wa umuthi ari thaa imwe kahitukia oro ndagika 8 na gitio kinene. Once again, good morning. Haya, gaja shedheru nituheretie na riu Ngai kunyita ugeni ugurakio na riu haha ndina ngatheti ya The Daily Nation ro hamwe na ngatheti ya The Standard na nituko tukimurika mamwe ma maundu maria monekanite gukorwo mamurikitwo na njira nene ngatheti-ini ici igiri. Ngatheti ya The Standard: Ruto walks a tightrope on Haiti mission. The US has pledged more than 41 billion for Kenya to deploy officers to war-torn country. Lirikana kana ni uhoro wigie kindu gigwitwo kuria bururi wa Haiti. Thirikari ya bururi wa Kenya ni ugite ati ni kuruta mwigana wa ngiri imwe gutigirira ati ni mateithiriria gucokia thayo kuria mwena wa Haiti. Uhoro uyu kamurikwo page ni ya 6. Joey Irungu in the footsteps of murder. Mundu wikaine ta Joey Irungu kana shira wa mundu wikaine ta Joey Irungu ugukorwo ugitwithanio muthenya wa umuthi makiria kumanagia na shiro ria mukoretwo umugumeire na makiria ukirikana ati ni anyita kana ni anyitakani na mahitia makuraga Monica Kimani no gikuo kiria kihanikire mweri-ini wa 2018 ari mweri-ini wa September mwaka wa 2018. Uhoro ungi umurikitwo na njira nene ni uhoro wikindu kiukaine ta wagagu uria ruonekanite gukorwo kigumira sekta ya ugima wa mwiri. Ngatheti ya The Standard page ya 4 igatariria no reprieve of housing pay cut. Uhoro wigie kindu gigwitwo ti urihi wa nyumba cia bei cia thi ukomurikwo na njira nene page-ini ya 7 ya ngatheti ya The Daily Nation na makiria
Uhoro wigie muruti umwe wa wira wa thirikari oro hamwe kana uri urakorirwo agikati akirugamirio na makiria agikati indo ciake irakorirwo ikirikana ati akorirwo akiona njirere etagireire ni kuri na mundu uikaine ta kana riboti ingi uikaine ta mundu gwitwo Ngengi no ria kwirikanaga ati ti kwirikanaga ni kazi ni ya Uhuru Muigai wa Kenyatta riu ari hatikaine ya guthamio mugunda-ini uri ikaraga page ya kanana ya gatheti ino ya Daily Nation tukwambiriria na gatheti ya The Standard na makiria uhoro uria wonekanite kuheo wari ni uhoro uyu wa kindu kiuikaine ta Haiti koguo page ni ya gatandatu ya gatheti ya The Standard riu uhoro nirikitie kumbuka ati bururi wa Kenya ni urarikitie kwihariria na njira ithiranite gukorwo kirekereria makiria ma maabitha ngiri ĩmwe kuthi kuria bururi wa Haiti itemini ria gucokia thayo maya mokite riu nake uri urakiri Prime Minister wa Haiti no ria uikaine ta Henry anakorirwo riu kana Ariel Henry anakorirwo akianirira ari bururi-ini wa ugeni ati we riu ni arikitie kwigamiro yake tha na agakorwo akiuga ati ni resign kuma gituro-ini giki ririkana ati mundu uikaine ta Prime Minister Ariel Henry dari bururi-ini wake wa Haiti ukirikana ati oire matamu ma wathani thutha wa president uria wari wa bururi ucio gukorwo akiuragwo na njira ya assassination maya mokite riri arari guku bururi-ini wa Kenya na makorwo makiendekanira ngirimiti na President William Samoei Ruto gukirikana ati riu ni marehariirie gutigirira ati ngirimiti ino no arega gutigirira ati maabitha borithi na aria mari guku bururi-ini na makiria maabitha ngiri ĩmwe ni matumwo kuria bururi-ini wa Haiti niguo macokie thayo mwiroreri turari uhoro wigie maabitha a borithi editi maabitha a mbiraru mabũrũri maria mangi mararekagĩrĩria maabitha a mbiraru no gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya tũrarekagĩrĩria maabitha a borithi gũkĩrĩ ũguo mũndũ ũĩkaine ta mwandĩki mũkaru na makĩria bũrũri kana mwandĩki mũrũgamĩrĩri wa kĩndũ kĩa the United State of Defense no ria ũĩkaine ta Antonio Guterres nĩ araugĩte atĩ bũrũri wa United States nĩ ũrarekereirie mũigana wa kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 41 that is 41 billion Niria kurarikanite ke gucokere mundu wikaine ta Anthony Blinken ni worarekeretie kana ni woraugite ati ni mararekereirie muigana wa ciringi birioni 21 iria ingirahuthikire ari guteithiriria bururi wa Kenya riri mareharagiriria gutwara maabitha ngiri ĩmwe kuria bururi-ini wa Haiti no na gukiri uguo kuringana na mundu wikaine ta Principal Secretary kana mwandiki mukaru wa Ministry ya honge kana ruhonge rwa Foreign Affairs no ria wikaine ta Sing'oei Korir ni akiarania no kana akiaraniria na TV ya BBC nerugiri ati riu undu uyu waya gukorwo riu ndukuhanika kuna ati maabitha aya ngiri ĩmwe maratuma gukuria Haiti itemini ria uguria gucokia thayo riri mundu uikaine ta Ariel Henry arakiriwe Prime no riu Ariel Henry ni arikitie gukorwo akiuga ati ni resign na riu ndarenda giturwo kiu ukirikana ati riu matigukorwo magithie bururi-ini ucio kana riu uhoro ucio ukionekana gukorwo ta wa thata kuringana na ataramu matiganite amria mohegereire na makiria maundu-ini megie uhoro uyu wa kindu kiuikaine ta ugitiri ni maugite ati riri rirari kinya iritu muno na makiria ria ringiratabanio hari maabitha borithi gukirikana ati kana kuthuthuria uria werikanite kana wekikite kwerikanite ati bururi wa Kenya na makiria maabitha borithi matiri na ugi uria ukinyaneire wa gutigirira ati ni macokia thayo turari uhoro wigie maabitha borithi editi maabitha a mbiraru kuna ati ginya githomo kiria kiheanagwo kuri maabitha mbiraru gikoragwo gikia iguru kuringana na kiria kiheagwo maabitha borithi riu gukiri uguo riu ministry ya ugitiri wa thiini ona thengia Professor Kithure Kindiki no ria niwe minister wa ministry ino kuga ati bururi wa Kenya ni uraharirie gucokia thayo bururi-ini ucio undu uyu gukionekana kuringa ihiga uhoro uyu kamuriko page-ini ya gatandatu ya gatheti ya The Standard haya riu tugithie page-ini ya kana ya gatheti ino ya The Standard riu uhoro ni umukite kana riu uhoro riu nonekanite gukorwo uri hana ta kienjimute kuona ati thirikari ya President William Ruto ni onekanitie gukana ni onekanite kuga ati ona thengia gukorwo makiuga ati ni marenda gukinya mufango wa kindu kiuikaine ta UHC no ria uikaine ta Universal Health Coverage riu ndu no onekanite gukorwo kigiana kana no onekane gukorwo ukigiana kihinga na ni maya mokite thutha wa kindu kiuikaine ta gukorwo gutari na arigitani kuigana mathibitari-ini ate ona thengia ya thirikari kuga ati ni renda gukinyariria mufango wa UHC riu ni kwirikanite ati gutiri na marigitari a kuigana ririkana ati Davjiatera no ria niwe mwandiki mukaru na makiria ruhonge-ini rwa KMPDU riu ni athite na mbere na kuga ati thirikari cia county na iria cia national government itikoretwo ikiruta wira na makiria magakorwo makiagarara ngirimiti iria mandikaniire uhoro uyu kamurikwo page-ini ya kana ya gatheti ino haya tungithie na ndaria cia kindu kiuikaine ta World Health Organization na kuria arigitari umwe agiririo ni gukorwo akirigita arwaru ngiri ĩmwe ni kwirikana ati bururi wa Kenya no ukorirwo ukiandika makiria
ngiri 50 gukiri uguo riu ni kugite na kindu gigwitwo thina ni amu thirikari riu ni regete na njira nene muno gukorwo ikiandika andu moikaine ta interns undu uria marigitari kana ruhonge rwa marigitari guku bururi-ini rugite ati riu ni rugutabania mirurungano ya kuregana na undu uyu guku makiuga ati kana KMPDU ni yugite ati marigitari 4,297 na niyo makoretwo matahetwo mawira guku marigitari 2,050 na emo makiheo marua ma kuruta wira mabururi-ini ma nanja no na thengia ya macio mothe ni kwirikanite ati mubango uyu wa UHC waya gukorwo ndugukinyanira na njira iria yagireire korwo thirikari wa mbere ndikuigwa ni rangirimiti-ini iria mandikanire gatagati ga KMPDU ni ritongoragio ni Dav Jietela oro hamwe na ministry ya ugima wa mwiri guku bururi-ini na makiri iguru rigi kwandikwo kwa marigitari guku bururi-ini undu uria kwirikanite ni uguteithiriria hari gutigirira ati marigitari na makiria wagi wa marigitari guku bururi-ini ni undu ucio ni wakorwo kirwo na njira iria yagireire gukiri uguo kuringana na KMPDU ni yugite ati marigitari 10,100 iria eri niyo makoretwo makiandikithio wira guku kuyukirikana ati marigitari 1,200 no tu matumitwo mathibitari-ini maria tungiuga nicio national government hospital ai hamwe na thibitari wa KU gwata thibitari uria wa kana wa Kenyatta gatagati ka mathibitari mangi maria tungiuga nimo mathibitari maria manene guku bururi-ini riu ni uhoro murikitwo page-ini ya kana ya gatheti ino ya The Standard turi gatheti-ini ino ya The Standard page-ini ya keri haya Joey Irongo na makiria Joseph Irongo no ria ruikaine taritwo ringi ni uragitagwo Joey riu cira wake uguthikiririo muthenya wa umuthi na ni thutha wa thiko 31 kuma hindi iria mucirithania wa igoti nene guku bururi-ini kana igoti ni igoti ti igoti nene no ni igoti riria ruikaine ta Milimani Loko tarakorirwo akiuga ati thutha wa thiko ici 31 niguo meuko magikorwo magitua itua kuona ati Joey Irongo ni anyitikanire na mahitia ma kuraga mwendwa wake no ria kaine ta Monica Kimani kuri September tariki 18 mweri wa kana mweri tariki 18 mweri wa September mwaka wa 2018 na rigo mwaka wa 2018 gukiri uguo riu maitho mothe maroretio riu kuri igoti-ini niguo rikorwo rigitua cira wa kumenya Joey ekuohoke igana atia na uhoro riu ukiri haha thikiriria family ya Joey Irongo itongoretio kana family yao ni mugite ati Joey Irongo ari mundu umwe wari muhoreri muno na kogwo ukirikana ati korwo igoti ni rigutua cira ni ritikire gutua cira kuringana na tha cia family ukirikana ati Joey Irongo ti moragani guku nayo family ya mundu wikaine ta Monica Mameno ya mundu wikaine ta Joseph Irongo ni yugite ati mundu wikaine ta Joey ari mundu mwendi ngai mundu muhorere na ninge mundu wari wathingataga kanitha muno gukirikana ati ni athiaga kana ni atongoragia nginya kigoco kuria kanitha-ini wao na kuria kanitha kana kanitha uria athomaga ari kuria mwena wa free area gukwari county-ini ya Naikuru gukirikana ati ni ari mundu munene muno watongoragia kigoco na njira nene muno na ninge guthathaiya ngai kanitha-ini wa Agape Sanctuary kuria county-ini ya Naikuru kogwo gukumio no ya njuragano kiuga ati kana makiregana nayo na njira nene maya mokite riri cira wake gucokerere ringi uratuo muthenya wa umuthi kuringana na family ya Monica Kimani no ria woragirwo tariki 18 mweri wa September mwaka wa 2018 ni yugite ati mundu ugwitwo Joey agirwo ni atuirwo kioho kirito kiria giguteithiriria family ino gukorwo ikihona kumanagia na maruo maria magereire ithe wa mundu kete ati undu no wacungiririe nginya kuhotoma kwa biashara yake na njira nene na ningi kuona ati ni muhunjia ni akorirwo akigira kindu kiukaine ta depression nyina wa Monica Kimani ona kedatigirwo na thutha hari kugwa kindu kini kiukaine ta depression kumanagia na ruo ruru ruria ageririo kwirikanite nginya nagia umuthi matire moka into terms cia ati mwana wao no ria wikaine ta Monica Kimani ni akwire na njira ya Google Bishop Ngarima no ria niwe muthu kana ni uria niwe baba wa mundu wikaine ta Monica Kimani ni ugite ruo ruria magiririo kuringana na murwanyu kwa no ria uikaine kana kuringana na murwanyu kwa no ria uikaine ta Solomon Kimani riu ni ahithuritie ripoti agakiuga ati Joey ari mundu ari very cruel kana ari mundu wa unyamu muno ririkana Joey ni akoretwo athie nginya kuria bururi-ini gwicira ni bururi uriku ni athiite bururi-ini wa Dubai kugerera kindu gigwitwo Dubai Police Academy na
kuri mwena wa Kilimani na nyumbere maikaraga kwekanaga yari hawo muigana wa shilingi ngiri 65 that is 65,000 Kenya shillings hindi yo na gukirikana ati riu area ya mundu ikaine ta Joey na Monica Kimani makiri andu aria magayanaga mbeca ici na nuthu hari kuriha nyumba no ririkana ati Joey Rongo ndari wike shira-ini uyu mari na mundu wikaine ta Maribe Jackie no riu niwe gomenya ati Jackie Maribe no rugamiriire kindu gigwitwo ukinyaniria nicio ciukaine ta communication office chini ya mundu gwitwo Moses Kuria na mundu gwitwo Jackie Maribe arakiheirwo wira uyu na ni thutha wa igoti gukiuga ati we ndarira mahitia na makiria kuringana na uthuthuria wa igoti gukirikana ati kana igoti ria High Court kugerera mucirithania Grace Nzioka gukirikana ati mundu uikaine ta Jackie Maribe ndakire na cira wa gucokia riu maitho mothe maroreirio kuri mundu gwitwo ro ringi Grace Nzioka Joey ni ndakongi gutariria page yake ya ngatheti ya The Standard igagitariria page ya gatatu ya ngatheti ino ya The Standard. Riu Thika Lands Registrar kana mundu uikaine ta kana muri nakirutaga wira na makiria igoti-ini ria Thika riu ni kwirikanite ati riu thirikari ni irikitie kurugamia utonga wake kuringana na EACC ni yugite ati ni arikitie gunyitikana na muigana wa shilingi milioni 4.26 cia mbeca iria kwirikanite ati irakorirwo ikioneka gwa Kenyumba na itiramenyekana uria irakorirwo ikimukinyana na makiria ukirikana ati ni mundu umwe wakorirwo akiungumia undu kana akiungumia mbeca cia thirikari gukiri uguo ni arikitie kana ngari ciake 17 na iria ciukaine ta high end na ritwa ringi ni iria ciukaine ta mirao nirikite gukorwo igikio ngono ari hamwe na muigana wa mbeca icio ndakugwetera cia muigana wa shilingi milioni 4.2 haya gukiri uguo ni kwirikanite ati hari onekanete riu gukorwo otutekie jimuti na makiria hari mundu uyu uikaine ta kana mundu uyu na kuriru kwirikanite ati riu cira wake ukirio uthuthuria-ini gukimekana itemini riake kumenyekana mbeca ici ciake ciothe akorwo kana akorirwo akiruta ku koguo ni uhoro murikitwo page-ini ya kana na makiria ya ngatheti ino ya The Daily Nation tume ngatheti-ini ino gwa kahinda oro kanini tu toigire ngatheti-ini ino ya Daily Nation kana tume ngatheti-ini ya The Standard toigire ngatheti-ini ya Daily Nation page-ini ya mugwaja ya ngatheti ino. Haya page-ini ya mugwaja riu horo riu nirikitie kubuka ati riu hatire ganja iri ho dereti ya urihi wa bei cia nyumba kana urihi wa kindu kiwikaine ta nyumba cia bei ya thi riu nirikite gukorwo kihitukio na ni thutha wa maseneta gukorwo makihitukia kana manyitanire gukorwo makihitukia kindu kiwikaine ta the housing lego iri na mugwanja niyo marakorirwo makihitukia undu uyu guku maseneta 10 kuma mwaho wa Azimio ona thengia gukorwo mareganite na dereti ino ya waki wa bei cia nyumba ya thi magikiuga ati ni mararimirwo kuona ati matirakiri na namba iria cikiagereire ririkana nyumba ya parliament ari nyumba ya icirero ni hikiugite ati ni rakorirwo ikiuga ati yo ni ahitukirio undu uyu na riu urari moko-ini ma Senate na riu kumanagia na hau mundu gwitwo President William Ruto ni ugite ati bari ndari na nganja kuona ati riu parliament hitukitie Senate hitukitie ni gukiuga ati hatire nganja ire ho riu undu uyu ni urikitie gukinyanira na njira iria yagirira ni gukorwo ukihuthika kana ni gukorwo riu ukihitukio gukiri ugu ma Americanite ati kana ukirikanite ati gicunje riu kinene kia a Kenya gukirikana ati ikiuria gia kana ni megukorwo makihota gukinyanira undu uyu maya mokite riri riu kindu kikiuikaine ta 3% ya mbeca iria mukenya akoragwo akiingiri gucoge muhera ririkana ati ni wega umenye ati ni kuri na mbeca iria iritinagio andu matiganite rigokiri ugu ni hari andu mogite ati andu aria mena kindu kiwikana marariha nyumba cio na mortgage mateu ni uko makiregwo mbeca ici guku kirikana ati ona andu aria makina kindu kiwikaine ta disability mateu ni uko makirenga mbeca ici kana makiregwo mbeca ici uhoro wothe ugataririo page-ini ya mugwanja ya ngatheti page-ini ino ya kenda kana page-ini karatathi namba 8 ni horo wigi evict Uhuru Kin 7 day haya riu mundu uikaine ta commissioner wa county ya Kiambu no ria uikaine ta riwe police commissioner wa county ya Kiambu
Michael Mushiri ari na thiku mugwanja cia gutigirira ati ni athamania mundu wikaine ta uria wari mubunge wa Gatundu ya kana mubunge wa Gatundu no uria wikaine ta Gengi Muigai no ririkane ahetwo muigana wa shiri wa thiku mugwanja gukorwo agithamania mundu wikaine ta Gengi Muigai kumanagia na mugunda uria kwirikanite ati ni wa kindu kiwikaine ta kana ni wa kindu kiwikaine ta BD Kenya Limited. Haya thikiriria riboti ino mundu wikaine ta Gengi Muigai no uria niwe wari mwene mugunda uyu kwirikanite ati ni akorirwo akienderia kambuni ino ya BD Kenya Limited mugunda uyu mwaka kana ni akorirwo kimenderia mugunda uyu no uria gukirikanaga ati no ukiri kuria ari mugunda uria wikaine ta kana ni wakorirwo ikienderia mundu kana kegucokera riboti iyo mundu wikaine ta Gengi Muigai ni akorirwo akienderia muigana wa cigana eka magana ma 43 kuri kambuni imwe iria ikiuikaine ta BD Kenya no na thegi yake kumenderia riu ni kwacokire gukigia na ukinengerwo kuri kambuni ino no riu mundu wikaine ta Gengi ni acokire akigwatira o ringi mugunda uyu na riu ni undu uria wacungiriirie kambuni ino guthi kuri igoti ni gukirikana ati riu kana ni thutha wa kindu kiwikaine ta fegi ya KCB gukorwo ikiremwo ni gutigirira ati ni yakinyaniria undu uyu kuna ati ni yahetwo muigana wa kana wa tender ya gutigirira ati ni yatigirira ati mugunda uyu no akorwo kindio na njira eithiranite no riu Gengi ni acokire akioya mugunda uyu na njira ya kuga ati niwe mwene mugunda uyu riu igoti ni rihete boss commissioner county commissioner wa Kiambu thiku mugwanja akorwo agithamania na akorwo akiheria mundu wikaine ta Gengi Muigai kumanagia mugunda-ini uyu gukirikana ati mugunda uyu ruti wake na mugunda uyu wagirwo ni gucokerio kuri muguri uria wakoretwo akigura mugunda uyu riu mundu wikaine ta Mushiri ari hatikaine nene kuona ati aga gwika undu uyu ne ya gatheti ya Daily Nation macio nimo marikuo gatheti ni iria tukire nacio muthenya wa umuthi ari gatheti ya The Daily Nation ro hamwe na gatheti ya The Standard itekira korania na ithuĩ kuri na Facebook ni @muthingi TV na riu ningi no korwo gitutumira ndumiriri nguhi wa korwo gitwandikira ugitwire uratwirorera wiku namba itu ya WhatsApp ikiri hau koguo watwandikira ndumiriri yaku nguhi ni tuko tukimiamukira ndenda twikirie tugicokereria twacokereria na ageni akwa maya mothe makiandikitwo gatheti-ini ici ciaitu cia muthenya wa umuthi ndingihota gwithirania ndi wika koguo ageni akwa magikinya tutigukorwo tugithirania mohoro maya na njira iria yagirire twambe twikirie ni turacokereria kuma utongoria uria munene wa bururi uka nginyagia hau hakuja Wanjiku ni kurira ararira woyi wakwa ko ni kurio hakwa ni no nyende maandamano mambie rucio tondu thirikari no ni tuhinyiririe haria tukinyite ati acio me ofisi-ini cia ubunge na kuria kungi ti aria twacagurire acio nio meheire mandate eka thirikari iratwendera atia. It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. There are a number of proposed tax measures will have significant negative impact on taxpayers. Kiuria gia kuongerereka kwa garama ya muturire ikionekana gwakiriria o gwakia kuma riria ndeto cia ugikuyu cioke bururi uyu noguo njohi raingihire kuma kuri anake a Gikuyu. Hihi murugamo wa thirikari ni uriko? Ugatuika niyo ndama ateti megwateire. We are where we are today it is because of Uhuru Kenyatta. Ihinda ni kinyu twarie maria matukonie ithui nyumba ya Mobi. Rĩu
de gutari na mino maandamano mara hole papa wanyuka wanuri uti mudura alafu nyitanira na Kariuki wa Ndwati akiunanira Njong'wa na ateti o hamwe na atongoria makirunga ici ni o muthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tukigereka gabiro utongoria wa bũrũri tabarĩra-inĩ ya kwendete ya kurunga igĩrĩ gũkũ kwa Mũthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema. Mithako marebeta nyĩmbo cia ũndũire tũcunjĩ twa Bibilia nyitanagĩra naniĩ MC Jemo o Juma kwambĩrĩria thaa 2 nginya 3 cia kĩroko tũgathoma tũgakena na tũgacanjamũka. Yeah!